Good morning rwimbo rwega muno rwa gucanjamura makiria ati Ngai ari gwikira kiundu muthenya waku wakinya ni muthenya wako rwimbo rwa murata wako gwitwo Samirogo na ngehoka ni wacanjamuka nigetha tuingire ndereti tu ya muthenya wa umuthi iria turarora horo wa ugima wa mwiri muthenya ucio rekio korwo ari umuthi ucio Ngai agugwikira kiundu rekio korwo ni ikweni leo. Anyway, tumuthi turariria uhoro wa ugima wa mwiri na muthi tuko tukirora uhoro wa murimo wa marungo niguo twitaga angimaga arthritis na kana mathina ma marungo na kaingi makagiriria hindi ria kwagia heho tari kwina heho kihinde kwina heho raigua ndingi muno makikaya makigoria maraturwo ni marungo nituko tugithomithio ni atia tungika ni atia tungita ku manage kana horo wa kugiragiriria ruo ruu kana na nginya kuthigita thina ucio wa mahindi thini wa studio ndina mundu wa karita ria mbere guko koguo tumuiyukie na ngemiria twitaga ageni tondu witaga muci wotu na notana ageni aria moka rita ria mbere nigetha tumuthikiririe na tuthikiririe mataro make na gikorwo na kiuria no urie na baita SMS guko thini wa studio ni igirigire inya niria kuria mbere guka guko wi mwega ndi mwega muno wa githiji horo waku ndi mwega fio karibu sana guko asante sana nona ni muci wotu ginotana na ni ndetikia uria njiguaga umuthi ni ndetikia tho no tukoretwo tukiaraniria haria mitambo-ini ri kure kwa FM ni nguiguite kwa FM ni koretwo ndikuo yes. So I would say they very much grateful ni kuhekanyaga kwa umuthi ngoro ngiaria na mwiroreri na muthikiriria wa Inoro TV so ndauga thengio muno karibu sana atiriri witagwo atia ndu wa mundu gikonda kuwi mundu ngikorwo atanjui njitagwo Dr. Ann Nyokabi wa Kamunge na nyumite kuria Karatina tho wira ndutagira guku Nairobi na kambuni ciakwa cio rigitani karibu sana na ndake na nigukuona ona ndake unajira kwa nyine Karatina guciarwo kwa ndigwa titi hanini it's okay tukigini na mai mau ndende manyuete ogwo aigwa tukiuga chumbe chukari it's okay karibu sana nigetha riri ukigwa wakinyitwo geni na ndenda twaririe horo cio wa thina cio wa mahindi na nikwenda gukuria atiriri we wi murigitani wi clinical officer yes ni ndu wa mundu ngenda kumenya uthomeire ki kuria andu mako matiragira mamenda kuga athomeire ki ucio no so ndauga ritwa njitagwo Dr. Nyokabi Kamunge na thomeire clinical medicine and surgery na I've been practicing for the last like 15 years na nijekite upgrading na my specialization jikaga mirimu ino ya inflammation ta arthritis ira tugukorwo tukiaria horo wayo muthi mirimu ta gastritis ira ni njui no murinji tatuke twarie horo wayo iyo ni ria ya nda iyo ni mithemba ria inyitaga mirimu ya nda magakorwo mena mathina ma nda so umuthi tugukorwo tukiaririria arthritis very good na ni gukimera arthritis ni ki uria yukaga tugwithema atia na ni ri twagirirwo ni gukorwo tugithii kuona ndagitari ona ngwanjia kiu wanjira kia mbere arthritis ni ki ni ndu wa mundu gikorwo aiguaga ati arathi thistara kero wina arthritis mundu ukirwo wina arthritis ni kuga ati na ni ki good murimu wa arthritis ni murimu unyitaga njira iria itagwo musculoskeletal system andu aingi matikoragwo makimenya arthritis ni ki specifically unyitaga system iyo itagwo musculoskeletal systems na ndauga musculoskeletal ni undu wa wanjiko wi hari musculoskeletal system na ni njui ni tugwikirirwo mbica ni iria ikoragwo iri nyama cia mwiri mahindi ma mwiri na joint cia mwiri kimundu kirugamitio uri kana mundu arugamitio ugu arugamite ri akona mahindi maso ni nyama ni cio nyama icoka icio akoragwo nacio icio nicio cietagwo muscles koguo na gikuyu tugucieta wega nyama icio ni ikoragwo ikunekeire mahindi mau ni maingi muno mwiri ukoragwo na mahindi maingi muno more than 5000 pieces na mahindi mau gwe kuria makoragwo manyitanite makaform kindu gitagwo joint an example ya joint ni teno twarani tukoragwo na joint nyingi ni tondu hena ihindi na hena nyama again murimu uyu wa arthritis ni unyitaga kindu gitagwo nerves cia mwiri nikio makoragwo na kindu gitagwo kuganda so tugukorwo tukihutia musculoskeletal nyama cia mwiri na mahindi na joint na nerves iria ikoragwo ithireire gatagati wa nyama na kindu gitagwo ihindi reke njikirwo mbica nigetha tumione riri tuone ru mbica ya mundu ucio ru wanjira arugamite nigetha tuone nginya mahindi na tuone nigetha ru uhote gututariria wega nigetha tunyite mwiri wa mundu ukoragwo hana atia na ndiki gitumaga mwiri ugacoka kamba gutura mundu gwitwo Brendan no ngene ngiona mbica icio cia ageni acio kana mbica icio tukwekirite cia kana twina cio cia mundu ucio murwaru no ona tugithia kwi
mbica ĩyo reke ngũririkanie ngũrie atĩrĩrĩ mũndũ amenyaga atĩa nĩ arwara nĩ ruo rwamba gũtũma mũndũ nĩ arwara kana kwanjagia atĩa mũndũ anjagia gwĩka atĩa? Good. Mũrimũ wa arthritis rĩ ndwanjagia tutikoragwo na ĩrĩa twĩtaga acute stage ya arthritis atĩ ũgũkĩra o rĩmwe ũkaigua nĩ waganda kana nĩ wa mwĩrĩ nĩ waremwo nĩ gũthi kana nĩ ũraigua ruo. Mũrimũ wa arthritis wanjagia kahora koguo no wĩikare nginya mĩaka 2 mĩaka 3 ũtaramenya atĩ wĩna mũrimũ wa arthritis. Now signs and symptoms iria mũrwaru agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kana mũthikĩrĩria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wake cimwĩre nĩ ndĩraigua ta ndĩranyitwo nĩ arthritis rĩ nĩ ngũcigweta they are more than 10 na tũgũthiĩ tũcithondeke tũciarĩtie ĩmwe kwa ĩmwe. Twambĩrĩrie ũguo mũndũ ũgiaga atĩrĩrĩ kũiguo mũndũ anjia kuga atĩrĩrĩ niĩ ndĩraigua heho mahĩndĩ ndĩraigua heho mahĩndĩ. In fact wĩtagwo mũrimũ wa heho. Andũ aingĩ kũrĩa icagi-inĩ rĩ ndagĩtarĩ go simplify nĩgetha ndagatinde akĩũria ciũria nyingĩ rĩ akwĩraga mam twagũthimai kana babai twagũthimai tona wĩna mũrimũ wa heho. Nĩma kaingĩ makoragwo makĩigua heho na arthritis nĩ mĩthemba ĩrĩ. Mĩthemba ya arthritis nĩ mĩingĩ but the common one iria tũkoragwo nacio gũkũ iria tũkoragwo tũgĩciona rĩ nĩ ĩrĩa ĩtagwo osteoarthritis na ĩrĩa ĩtagwo rheumatoid arthritis. Define kana differentiate kidogo rĩ osteoarthritis nĩ ĩrĩa joint ici nene example ya joint nene na tondũ twareherwo mbica ĩrĩa rĩ reke njoke twari harĩa tũkugaga atĩ mũrimũ ũyũ nĩ cokio mbica ĩyo ya mũndũ ya mbere ya mũndũ ũrũgamĩte nĩ coki arĩyo reke coki yacoki nĩ tũgũcoka reke rũgamie nĩgetha rĩrĩ tũtarĩrie ruo nĩwe mũndũ ũyũ nĩguo mũndũ ahana mũndũ akoragwo ahana na ndĩramĩrehire yonanie skeleton ya mũndũ ĩtarĩ na nyama na mũndũ mũgima wĩna nyama. Mwena wa left kũringana na ũrĩa njikarĩte rĩ ĩronania mahĩndĩ matheri. Mangĩrora mahĩndĩ mau nĩ marona kũrĩa guothe kwĩna joint ta joint ĩno hena joint ĩno hena joint ĩno hena joint ĩno ya rũhonge all those are joints ithondeketwo nĩ mahĩndĩ mau. Mwena ũyũ ũngĩ wa right o ũguo njikarĩte ĩronania nyama icio ũrĩa ikoragwo ikunũkĩrĩte kana ikunĩkĩte mahĩndĩ mau. Tutinarehe mbica ĩrĩa yonanagia nerves tondũ no hinya kũmĩthondeka nerves ũrĩa ikoragwo ikomeirwo kũu gatagatĩ. Ndauga mũrimũ ũyũ wa arthritis rĩ ũranyita joint igakorwo ikĩigua ruo na ikaremwo nĩ gũkorwo flexible. Joint ciothe cia mwĩrĩ rĩ nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo lubricant kana synovial fluid ngirithi nĩguo tũmĩtaga na Gĩkũyũ. O ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte rĩ either nĩ tondũ tũtirarĩa irio cia kũigana kana irio iria tũrarĩa itirĩ na minerals ngirithi ĩrĩa nĩ thiraga. Koguo tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo osteoarthritis nĩ tondũ ngirithi nĩ yathirire maru-inĩ kũrĩa kana any part of the joint yathira ngirithi. O ũrĩa ũrathiĩ ũkũrĩte noguo ngirithi ĩyo ĩthiraga na to gũkũra no ũkorwo nĩ kwaga kũrĩa minerals na vitamins iria ngwaria ũhoro wacio harĩa mbere-inĩ nĩ inyihaga. Koguo ngirithi ĩrĩa yanyiha rĩ joint ĩrĩa ĩgĩaga na kĩndũ gĩtagwo friction hakarĩana. I give an example ya hurubaru. Nona hurubaru ĩgĩtwarithio ĩtarĩ na ngirithi ya kũigana rĩ ona nĩ negenaga nĩ tondũ cuma icio nĩ irarĩana. So mahĩndĩ maku joint-inĩ mathira ngirithi rĩ ona mo nĩguo marĩanaga. Ũkanjia kũigua hau nĩ ũiguagĩra ruo. Toguo rĩu tũikarĩte thĩ rĩ ũgĩthiĩ gũkĩra rĩ ũkaigua ta maru nĩ magamba kokoko. Angĩ nao cioro cia irima kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ ndahotaga gũ-squat. Tondũ gũchuchuma ndahotaga gũchuchuma tondũ joint iria nĩ inyitanire ciatuĩka kĩndũ gĩ stiff. No anyitire kamũkanda nĩgetha ahote gũthiĩ kĩoro kĩrĩa na ahote gũkĩra. So signs and symptoms rĩu nĩcio tũraria ũhoro wacio. Nĩ ndauga nĩ aiguaga kĩndũ gĩtagwo ruo pain. Rĩu hĩndĩ nĩ hĩndĩ ya mahĩndĩ marĩana marĩana na tondũ nĩ mararĩana rĩ na hau hena nerves ihĩtũkanĩire rĩ nĩ ekũigua ruo. Wa mbere nĩ ruo koguo nĩ aigua ruo. Now ndĩrenda to differentiate ruo rwa osteoarthritis na rheumatoid arthritis. Tũkire kũmathomithia nĩgetha mohĩge. Kwĩna ruo maita merĩ. Kwĩna ruo maita merĩ. Koguo ingĩmenya nĩgetha njigue ruo rwa osteo ngũigua ruo ruhana atĩa? Nĩguo ndĩrenda kũ define. Ruo rwa osteoarthritis rĩ kaingĩ ruonekanaga kĩroko rĩrĩa kwĩna heho. Huu ni msimu wa baridi, rĩu nĩ hĩndĩ kwĩna heho mũno. Arĩa mena mũrimũ ũyũ ũretwo osteoarthritis nĩ hĩndĩ maraigua heho mũno. Gĩtũmi nĩ kĩ? Osteoarthritis yũkaga mahĩndĩ marĩa tũkuonagio harĩa rĩ nĩ makoragwo na minerals. Minerals ici nĩ ta calcium,
magnesium, phosphorus. Icio nicio ikoragwo ithondekete mahĩndĩ. Nĩ ũndũ wa gũkũra rĩ, mahĩndĩ marĩa nĩ maitaga minerals ici, mũno calcium. Hĩndĩ ĩrĩa calcium yehera thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩrĩo tũragĩa mũrimũ ũyũ tũreta osteoarthritis. Calcium ĩno ĩkoragwo ĩigĩtwo kũ? Tũrimarima, we call them poles na gĩthũngũ. Mahĩndĩ nĩ marĩ tũrimarima. Nĩkuo calcium ĩno ĩkoragwo ĩigĩtwo. Yaitĩka rĩ, tũtigagwo na open poles. Koguo nĩyo ĩgucagia heho. Kenya mbejokio hau rĩngĩ. Haha joint, nĩtugere joint ĩno yakwa to post twĩkĩine twĩhĩndĩ-inĩ. Twĩhĩndĩ. Mahĩndĩ manyitanĩire. No. Mwĩrĩ ũtonga wĩna mahĩndĩ. Rĩrĩ nĩ ihĩndĩ, rĩrĩ nĩ ihĩndĩ. So let's give an example ya ihĩndĩ rĩrĩ. Ndauga ihĩndĩ rĩrĩ rĩthondeketwo nĩ minerals. The content of this bone nĩ kĩndũ gĩtagwo minerals. Ndaheana example ndauga nĩ ta calcium, magnesium, phosphorus, icio ciothe nĩcio ithondekete ihĩndĩ rĩrĩ. Now, minerals ici cigĩtwo kũ? Ihĩndĩ nĩ rĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo poles, tũrimarima. And those are the storage points cia minerals iria. Rĩu rĩrĩa yaitĩka rĩ, harĩ ta mũrimũ wa osteoarthritis rĩ, calcium nĩ yanyiha thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na hau mbere no ndĩmera calcium ĩno ĩnyihaga atĩa. So nĩ yaitĩka, tũtigagwo na kĩndũ gĩtagwo pores. To pores tũu rĩrĩa kwĩna heho rĩ. Yes, tũrimarima tũingĩ kĩndũ twĩte tũrimarima. Hĩndĩ ĩno kwĩna heho, heho tarĩ ũguo kĩroko-inĩ kana mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ tũgucagia heho. Koguo rĩu agakorwo na heho mwĩrĩ na ruo na kũganda. Koguo heho yũkaga ĩkaingĩra harĩa hagĩũkorwo na minerals. Exactly. Minerals ciathira rĩ, hagatigwo space. Hagatigwo na space. Na nĩyo ĩrĩa ĩretwo to pores kana tũrimarima. Na nĩyo ruo. Na nĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo akũigua heho. Ruo rũrĩ ũkĩra tondũ rĩrĩ, mwĩrĩ nĩ ũkoragwo na mechanism ya kwĩgitĩra heho. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho mũno rĩ, nyama cia mwĩrĩ ciĩkaga kĩndũ gĩtagwo contraction, cigacokanĩrĩra. Ciacokanĩrĩra nĩgetha ũrugarĩ wa mwĩrĩ ndũkaume na nja. So it's a natural physiological process ya mwĩrĩ gwĩcokanĩrĩra. Na kĩrĩa kĩrecokanĩrĩra nĩ nyama. Na tugire mwĩrĩ wĩna nyama, wĩna ihĩndĩ na wĩna nerves. And most of the time, nerve ĩkoragwo ĩ gatagatĩ wa ihĩndĩ na nyama. So what will happen? I give an example. Ĩno nĩ nerve, rĩrĩ nĩ ihĩndĩ, ĩno nĩyo nyama. So nyama yoka igũrũ rĩ, kanisi nĩ ya contract, nerve ĩkahihinywo. Ũkaigua ruo makĩria, na ũkagĩa na kũganda. Koguo signs and symptoms iria cionekaga mũno wĩna thĩna wa arthritis nĩ pain on the major joints, ũkaigua kũganda ĩrĩa twĩtaga numbness, okay? Na angĩ nĩ maigua nginya gũtheca mũno makinya kũrĩa thĩ. Na itanathiĩ na mbere na signs and symptoms rĩ, tugaga arthritis, high blood pressure na diabetes tuciitaga non-communicable diseases. Nĩ mĩrimũ ĩtagwatanagio. Nĩ mĩrimũ ĩtagwatanagio. Nĩ kĩndũ mwĩrĩ waku kĩagaga kana kĩndũ gĩkaingĩha ũkagĩa na mũrimũ ũcio. Mĩrimũ ĩno ĩthiaga ĩciaranĩrĩire. So it's a caution tũkũhe mũthikĩrĩria atĩ rĩrĩa wagĩa diabetes, eterera cukari no wĩingĩre, pressure no ĩingĩre kana arthritis no ĩingĩre, ĩthiaga ĩkuanĩte. Ndauga ũguo nĩkĩ? Rĩrĩa wĩna mũrimũ wa diabetes, andũ aingĩ nĩ magĩaga kĩndũ gĩtagwo neuropathy. Nerves cia magũrũ kũrĩa rĩ, ikaga gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo good circulation, itirakinyia sensation, akagĩa na kĩndũ gĩtagwo burning sensation. Kũrĩa thĩ makinya no kũhĩahĩa, gũcinacina. Agĩthiĩ na magũrũ guo kana ũguo tũikarĩte araigua tu okĩhĩahĩa. So nĩ neuropathy ĩngĩkorwo ĩrehetwo nĩ mũrimũ wa cukari kana ĩkorwo ĩrehetwo nĩ mũrimũ tureta wa arthritis. No ĩgakorwo na tarĩ koguo no korwo nĩ cukari mũndũ naguo no ĩgakorwo ĩna sign hana tarĩ cia arthritis. Koguo no ũkorwo ũgĩ-confuse na nĩ no ithiaga gĩciaranĩrĩra. No rĩu wanjĩra ruo rũrũ twarĩrĩria nĩ rũrĩa rwa osteoarthritis. Wacokanjĩra hena arthritis ĩreta rheumatoid arthritis. Ĩyo no ĩthiaga atĩa mũndũ amenyaga atĩa? Rheumatoid arthritis nĩ autoimmune disease. Ndauga autoimmune disease rĩ, nĩ ta mwĩrĩ kũu thĩinĩ ũkarĩana. Cells cia joints kana cia musculoskeletal system rĩ, ikanjia kũreact na kũrĩana kana kũhũrana kũu thĩinĩ. Koguo ruo rwa arthritis ya rheumatoid arthritis rĩ, rũkoragwo karibu throughout the day. So there's a difference. Rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho, no rũkorwo akĩigua rũcinĩ rĩrĩa kwĩna heho, rũu rũgakorwo rwĩ worse. Nĩ rũritũ mũno. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ no araigua ruo. Then rũnyitaga joint ciothe.
no runyite joint ya moko, sorry. So it's okay. It's okay. Thina. No runyite joint ya moko, goko toko tuothe. No jugire osteoarthritis enyitaga the major joints. Tahaha, elbow, shoulder, na maru. Haya. No rheumatoid ni joint ciothe. Koguo ndio twahota gutigithukania na wajira rheumatoid ni mwiri ukirwa na mirimu kana kindu ta kingi. Yes. Na gitumi kiria gitumaga mwiri urweri he kindu gitagwo rheumatoid factor. Ni protein erutagwo thiini wa mwiri na hatire gitumi mwiri urutaga. Tugaga na githungu idiopathic reason. Ndikoragwo na sababu kwa nini inatolewa kwa mwili. Hedi rheumatoid factor yo yarutwo, it's a protein ya produce ni mwiri ri yagirirwo ni co-excrete ni kidneys kana kurutwo thiini wa mwiri ni kidneys iria twitaga higo. Yes. Kidneys ingiremwo ni kumiruta 100% gutigare ku thiini wa mwiri ri mwiri ni wiyethagira kumiiga na muno ethia ekaigwo thiini wa joint iria joint iria ru ikanjia kuriana nikio rikoragwo na ruo hingo ciothe na nikio tugeka murimo treatment ya murimo wa arthritis ri ni twikaga kindu gitagwo diet management no nginyonio tugutiga kuria ABCD tukaria ABCD angikorwo imwe ni iratriga thina uyu wa rheumatoid arthritis ri ni ciagirwo ni gutiga na cio iria irateithiriria nigetha ndugakorwo na reaction kana mwiri ukuhurana ri nicio uririaga koguo to gutura dawa-ini tondu treatment muno ya arthritis ri tuhuthiraga painkillers na njugi atiriri ya Njoroge andu aingi ni mekaga mahitia muno. Arthritis dauga yanjagia na kuganda na karuo. Hindi ria wanjia kuigua karuo ri tiga gwika self medication. Thie wone mutaramu ndagitari mwega. Exactly. Tiga gwithondeka. That is the word na Gikuyu. Tondu gwithondeka tondu ni ruo waigua ri uthiaga ukoya painkiller. Woya painkiller ukanyua ri ruo ruria rugathira ugeciria ni ndahona. No na kuria thiini no kuriana kurariana no gutura mwiri uratura na thina ucio ugathii unenehete. So ni kindu mingi maugaga arthritis thihonagwo gitumi niki wathire kuona ndagitari riria warwarire uturaga nyuaga tutawa mucie na no kurwara urarwara muno. Ndagitari hekiria ndamba kunyita wana wakamira njuri tiri cire ni nyingi muno ci handu na ruma thina ni tofauti kana mundu kuringana na riguaga thina wake ni tofauti atwanjira mirimo non communicable kaingi koragwo ni kindu mwiri waku wina kio kiingi kana gikaga tandariria hau nigetha that's a take home kindu gibata muno. Like again example ya arthritis again. Yes. Ni trauga hena arthritis iretwo osteoarthritis kuria trauga calcium ni yathirire thiini wa mwiri. So calcium ni kunyiha yanyiha. Hindi ria yanyiha ri mahindi maria magatuika fragile kana magathira magatuika brittle. Tondu nikio wonaga maingĩ nĩ kagiunĩkanga ta kĩndũ kĩngĩthĩnĩkanga. Na tũngĩreherwo mbica harĩa rĩ nĩ gũkuonia ũrĩa joint icio cikaraga kana mahĩndĩ. Ni cia ciara. Ũkona mũndũ ũcio aimbĩte kũimba. So lack of calcium, lack of essential minerals na vitamins tayari twitaga vitamin B complex ni cio iria ruo ni mundu nomo riwira ni bice huritwo ya kuonania tuhindi tuguria tuthirite calcium haria hena joint ri hakagia na kindu gitagwo misalignment hatira joint iyo ndinyitanite uria yagiriire nitahatigitwo space tungiheo bice wenge ni gutuonia uria riu kuibete iria ni bica ya x-ray ironania thiini uria tuhindi tu tuikarite twi combo atuko straight nitu egomete exactly riu iria niguo ironania mundu uria wina arthritis iria njuru muno ino niyo severe type of arthritis rheumatoid arthritis arikite joint icio ikaga gukorwo ire njega akaimba tuthukuru na reke ngwire githinji hindi ria wanjia kuimba tuthukuru tuturi ndukoragwo na ruo kambagia kara kamwe gagathie kara kange gagathie kara gagatatu ukona ru guoko guothe kana maguru kana nginya ona guku ni aimbire. Can you see how dangerous it is? So wona utingi kujuka, there's a lot of stiffness akomagara. So nigu trauga atirire nigetha to save muthikiriria witu uri uratuthikiriria umuthi. The moment twajia kuona kara gaka ni gacenjia ri gaka ni kaimba ri tiga guikara nyumba thie wone ndagitari nigetha ndagitari aguthimire akwire ni arthritis muthemba uriku na to gukiheo painkillers ni turi extensive treatment yekagwo nigetha thina ucio ndugathie na mbere guku thiini guku kwa ibari ni ti mai ikoroka ni kikoragwo kuo. Severe type of arthritis etagwo gout.
Nekoragwo na type ya arthritis Yes. Okay. Nekoragwo na inflammation na mai makaingira. Fluid retention. Inflammation ndio mundu ngikora atari na atakumenya ni kutakuroruha na ku thiini ni takurirembuka ifakuthiraga ritwa ku thiini gukarirembuka na ni kiari iguaga ruo na ukwarirembuka ni kugia nginya mai muno ni gukorwo na kindu gitagwo uric acid na thina ri ni na thiini ngothi yaku nanja ni njega no na thiini ni ku kwina githina haria hena joint yothe ni ikoragwo na space. So space yo riu niyo igiaga na fluid ira twitaga uric acid. Na ndemere what is uric acid tondu ni githimi mathiaga magatumwo thiini wa labu na no korwo ataramenya uric acid niki. Njugaga uric acid ikoragwo a byproduct kana ni giko githondekagwo thiini wa mwiri twaria kindu gitagwo proteins na hani ho ni nyingiragira uhoro wa nyama na tigucihura. Tugaga proteins ni mithemba iri twina iria cietagwo animal proteins ta iria nyama na matumbi na ni kuri iria cietagwo plant proteins aboco ndengũ lentils indo ta icio. Now proteins cia thio thiini wa mwiriri ni ikoragwo na byproduct kana giko giki ni one of it ni iria yetagwo uric acid. Kidney ciaku nicio ciagirwo ni kuruta giko giki ki uric acid thiini wa mathugumo na nigetha umenye mathugumo ni mari uric acid no nyitaniritwa acid. Primary kuria twathomithagio ri nonaga boys uria cia thugumagira ifati riu riarikaga atia riatarukaga rigathira. The same thing uric acid iyo ingiaga kurutwo ni kidneys ciaku ri uric acid iyo thie kaigwo thiini wa joint ciaku na niguo kuria joint ciaku ikarika wanyita na riu kurika guku ri uric acid iyo eigagwo ta crystals ta ice cubes no gore tuigaga mai fridge ni magatuika cubes. The same thing uric acid ya the joint ni ciaku ri iformaga uric acid crystals tuhigatumũ exactly yes na tuwikara joint ni na riu tu ni tuo turirehe ruo tondu riri joint iyo ri iri na exact space kana space haria agirwo ni kuiganira ni hoka kindu kingi kiramihihinya ruo rukwaga kuiguika niki. Last but not the least on uric acid ri ndikoragwo na definitive shape ati ironeka ni shape no ikorwo ina nginya tumithece. So the moment yore thie kweheria kuguru ri ta iru ri gaga gutheca koguo nikio na gatumia mwe manjiraga atiriri ningi kinyukia he kanyamu gathecaga no ukorwo ni uric acid crystals icio kana tondu ihindi riria ni ria homboire ri rikagia tunyamu twitagwo spurs tutheci you know kamuigua gaconge ni uko ikuria icagi riu joint ni igia tumeigua ta tu hari ihindi-ini na niguo mundu aiguaga ndanaigua coco agitariria kana mutumia agitariria aya kuruka igua kiuga atiriri ni njua gwika kaundu ngaigua hatheca. Yes akakwira Kenya mbe jikarethi iyo ne kuhorere tondu ni gwathecwo sigino ya tumo waigua ruo tutheci tu no tukorwo twi maru-ini na no tukorwo kuria gitende gwitu na Nyeri gwitu tugaga gitende kwanyu ni ndira ni tugaga gitende haria gitende-ini kahili-ini na githunguri ukaigua tunyamu turagutheca ni twitagwo calcaneus spur ndira tugutitana gikuyu kana tutheci tu twi haria gatende-ini mundu akaremwo ni guthie na kio mathia magathecwo cindano yuragaga handu hau nigetha ndakaiguage ndagita tana kore mundu angigiriria kugia arthritis ri gitikireta bithome ciuria ithatu cia muthikiriria tondu ni kihahae he mundu wanjira tina ndikagwete ritwa riake aranjira we angithie kero kiuga tiga uchuchuma aiguaga ruo riri below the knee to the feet pricking needles aigua atari tucindano turamutheca theca. Yes nä tuge gå thiä kioro gwä teithia tondå kaingä cioro cia icagi-inä rä nä cio twarä cia irima rä u athiä gwä teithia na må tumia må kå na kä ndå mä aka 60 agä tua gå kä ra rä nginya å kagwä to ngä amba kwamba gå ikara thä ona ko he kanyamå gä ikarä aga sturu waikarä ra. Good. Is it treatable? It's treatable but okay gå ringana atiriri oka thibitarĩ hindi iriku njugire thina uyu nduroka na muthenya umwe ukaga uthiete uciaranite so oriri anjia kuigua karuo kau ri nione ndagitari niho ru ngucokia kiuria njuge it is treatable. Now araigua ruo niki o uria ndauga joint ire ne ikoragwo na kindu gitagwo ngirithi ino ya mutumia wa miaka 60 ne thirire koguo akagia na kindu gitagwo joint stiffness cikomagara
koguo akũnja maru na maru mau magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me very flexible rĩ makanyitana to matikĩrĩ na ngirithi ya kũmacokia na igũrũ so nĩ kũrĩ treatment ya gũcokia ngirithi ĩyo to nĩ gũkũheana namba yaku rĩ nĩ kwaria nawe ngauti rĩ ikũrũka twarĩ twa magũrũ nĩ atĩ twĩrwo ndinagenda ndikenda kũgĩa no njĩre Ngai ndakana ndũkende gũkagĩa ndigua ĩruo mũno no gĩtũmaga thiĩ ciara cia magũrũ the main reason ikoragwo igĩthiĩ ciara cia magũrũ rĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo force of gravity tugaga lymphatic system nĩ harĩ njĩra ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ kũruta gĩko na most of the time tũtindaga tũikarĩte thĩ nĩ twetĩkĩrania ũguo koguo na thĩ gravity indo icio igĩgacoka kana circulation igagacoka na rũgongo rĩ nĩ ndirĩaga kana nĩ ikaraga koguo kona toxins ici ta uric acid rĩ cigũkorwo ina tendency ya gũkorwo na thĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gravity mwĩrĩ ndũrahota gwĩcokia na igũrũ koguo gout no nyite handũ hangĩ nĩ kĩrĩa tiga nĩ gout nĩ nyitaga nginya kũndũ gũkũ nĩ nyitaga nginya maru no mũno nĩ gathũng'wa-inĩ hau nĩho ĩimbagĩra nĩho yanjagia na kĩara kĩrĩa kĩnene kĩara kĩrĩa kĩnene no ndauga force of gravity harĩa mwĩrĩ nginya na kũrĩa thĩ rĩ nĩ ũriganagĩrwo na njokie kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ atĩ arthritis nĩ ĩrĩ kũganda mũno as a single sign yũkaga maita maingĩ tugaga mwĩrĩ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩtagwo circulatory system ĩrĩa ĩteithagĩrĩria thakame gũthiĩ round thakame nĩyo ĩtwaraga ũrugarĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ thakame nĩyo ĩtwaraga nutrients na maũndũ mangĩ haha hagũtwara ũrugarĩ thakame ĩgĩtwara rĩ kũrĩa thĩ rĩ ũngĩkorwo wĩna thakame nini thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ nĩ ũrĩgandaga na kĩanda gũkĩra na rũgongo ona ũtarĩ na arthritis gĩtũmi nĩ kĩ the major organs cia mwĩrĩ kana ciũga iria major rĩ cikoragwo irĩ haha kiunĩro-inĩ gũcoka na rũgongo kuma njohero gũcoka na rũgongo na ciĩga ici nĩ ta ngoro kidney icio ciothe ciĩga icio pancreas icio ciothe ikoragwo thĩinĩ wa nda itũ thakame ya mwĩrĩ ĩngĩkorwo ĩ nini rĩ mwĩrĩ nĩ ũrĩ mechanism wambaga kũhe kũrĩa vital ĩtwa nĩ vital koguo na gũkũ thĩ rĩ gũkariganĩra koguo mũndũ nĩ agĩa na kũganda nĩ ũndũ wa gũkorwo na poor circulation kana ndarĩ na thakame ya kũigana ngwenda wĩke atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ wakamĩra cokeirie mũtumia ũyũ ũranjĩra ena mĩaka 40 aranjĩra mamu wao ena mĩaka 83 na nĩ koragwo maru make nĩ maturaga mũno nĩ ngwenda tũhe rĩrĩ mũndũ e mũciĩ nĩ araturwo kana nĩ aturagwo ona tarĩ arahota gũthiĩ thibitarĩ agire gwĩka atĩa basics egirĩrĩrie kũrwara arthritis good namba ĩmwe tũraria ũhoro wa prevention kwĩgirĩrĩria na nĩkĩo tũkire tũmathomithie mahotage kwĩgirĩrĩria namba ĩmwe nĩ kũrĩa irio iria ciagĩrĩire na thikũ ici nĩ tũraria ũhoro wa mĩrĩre mĩega mũno each and every doctor nĩ arauga tũrie mĩrĩre mĩega irio ina a lot of minerals na minerals icio nĩ njugire nĩ ta kĩndũ ta calcium magnesium thubu wa oxtail na thubu wa mahĩndĩ rĩu mũndũ wĩna kiro nĩ akũnjũria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ ndĩna kiro nyingĩ rĩ na no njĩra ningĩ nyue thubu rĩ ngwĩka atĩa ngauga oho nĩ tũkĩmonagia thubu ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrugagwo tondũ thubu wagĩrĩirwo nĩ gũtherũkio okorwo nĩ ta wa oxtail na ĩna maguta maingĩ rĩ na mahĩndĩ marĩa mena maguta maingĩ rĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtherũkia maita merĩ matatũ wa mbere ndũkanyua ũkamba ũkahora ndendo kwĩhoma ndo gwĩthondeka ta ũrĩa kĩrimũ gĩũkaga haha igũrũ ũkaruta kĩguta kĩu ũgacamũkia rĩngĩ rita rĩa gatatũ rĩ ndũgũkorwo na maguta mau then haha kwĩgirĩrĩria nĩ gũkoragwo na irio itigaga kana itũmaga thĩna ta wa rheumatoid arthritis ũgakorwo wĩ mũingĩ all processed foods junk, call them junk, pizza, burger icio tũtiracigweta rĩtwa kambuni tondũ tũgũkĩhũrwo no tugeta sausages and refined thĩtiguo ma bacons icio ciothe irio icio ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo preservatives preservative nĩ indo iria ciongagĩrĩrwo thĩinĩ wa irio ici nĩgetha ikahota gũikara kahinda karaihu itarĩ ciathũka na nĩ twĩkĩte research tũkona indo icio ciretwo preservatives rĩ ciathiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ nĩ irareact igakorwo igĩrehe kĩndũ gĩkĩ tũreta kĩrĩrĩmbĩko kana inflammation next time tũgĩũka nĩ ngamonia nĩ irio irĩkũ exactly na iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrĩo nĩgetha ihorerie rĩ tondũ nĩ tugire kwĩna ruo na mũndũ athiaga thibitarĩ nĩ ũndũ wa ruo rĩ handũ wa kũnyua pain killers rĩ nĩ kũrĩ vegetable juices ingĩnyuo ikahoreria haiya handũ wa kũnyua matawa handũ wa gũtũra wĩhũragĩrĩria matawa nĩkĩ kĩratũma
ngorwo ndĩ very much against kuhe andũ ndawa ici cia kũraga ruo. Nĩ thomithanagio ũhoro wa mũrimũ wĩtagwo gastritis na ulcers. Tunyuaga ndawa cia painkiller rĩ nĩ njega tondũ nĩ tũciheanagĩra na gĩtũmi tũrage ruo, tondũ ningĩ ndũngĩtiga mũrwaru ena ruo no nginya ireheanwo, nĩkĩo tugaga doctor's prescription. No rĩu andũ aya aitũ ũrĩa mareka Njoroge rĩ nĩ kwĩhe kĩroko agokĩra tondũ ndaigua ndihota gũthiĩ gũtua macani kana kahũa rĩ reke merie gapanado kana ka whatever gathiĩ thĩinĩ wa nda na ndũrĩte irio rĩ gathiaga gakora ndetarĩ na kĩndũ, na ndawa icio ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo salicylic acid, ciothe nĩ ikoragwo na acid most of them. Yathiĩ thĩinĩ wa nda rĩ nĩ gũgũcina ũkagĩa thĩna ũta wa ulcers na gastritis. Ũguo nĩ thĩna ũkũhonagio ũyũ ningĩ nĩ wahorwaria kũngĩ. Ngwenda atĩrĩ ndagĩtarĩ tambe he namba yaku ya thimũ tondũ nĩ njũĩ mũcoka mũkariganĩrwo, no na nĩ njĩtĩtio namba yaku ya thimũ, njĩtie he namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ ona ũtarĩ na mũgweta reke tũmwĩre acarie karamu tondũ acaria karamu na handũ ha kwandĩka namba ya ndagĩtarĩ nĩgetha ũgĩcaria rĩ ucokie gĩkĩ nĩkĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ateng'eraga kana nĩ oyaga macuma nĩ ekaga maũndũ very active gũteng'era nginya kũhũra mũbira na gwĩka maũndũ maingĩ rĩ nĩ gũtũma ngirithi ĩthire na ihenya. No ĩtũme ngirithi ĩthire na ihenya angĩkorwo ndũra-replenish. Na njuge atĩrĩrĩ harĩ treatment ya arthritis rĩ nĩ tugaga exercise kana gwĩka mazoezi nĩ part ya treatment. Tondũ angĩkorwo nĩ ũraganda rĩ handũ ha kũnyua ndawa cia kũgandũra rĩ ũthiĩ wĩke mazoezi kana ĩrĩa twĩkaga kũmoyo massage rĩ handũ hau hagĩa na circulation rĩ ruo na nĩ rũnyihaga. So kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ eka mazoezi mũno rĩ na ndararĩa indo igũcokia ngirithi ĩrĩa rĩ ithe ndekũigua tagĩa na arthritis. Koguo nĩkĩo twĩragwo ĩka mazoezi na ũrĩe wega. Wakomira o mũcira gĩcaria karatathi ka kwandĩka namba rĩ arthritis nĩ honagwo? Arthritis njugire nĩ honagwo ũngĩũka thibitarĩ o rĩrĩ yanjĩrĩria. Na nĩkĩo tũroya gĩpindi ta gĩkĩ Njoroge nĩgetha matige gwĩthondekera mĩciĩ makonaga ndagĩtarĩ on time nĩgetha ĩkahonwo. Yes. He mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ya tũhiga na kulanga mawe sana no tuhiga tuhiga tu ona na ndari na nda karia tuhiga no ngoro ndina thina no ukorwo wina thina kuria kwa mahiga ri muno nĩ makoragwo magĩte kĩndũ gĩtagwo calcium na other minerals. Koguo rĩrĩa calcium yagĩte rĩ no ta mũtumia wĩna nda, mũtumia na nda rĩ minerals ciake agayanaga na mwana. Koguo hĩndĩ ĩyo period na mĩeri ĩyo kenda rĩ nĩ marĩ tendency ya kũrĩa tũindo funny tondũ calcium ndĩraigana, so ũcio nĩ ekwenda calcium supplements. Kĩũria kĩngĩ mũndũ ũrathondekwo cancer rĩ calcium nĩ thirathiraga, calcium nĩ thiraga mwĩrĩ? Tukaga gũthondekwo gwa cancer nĩ mĩthemba mĩingĩ, he ĩrĩa ĩtagwo chemo na radiotherapy, na tugaga cancer treatment ĩtagetaga all faster multiplying cells thĩinĩ wa mwĩrĩ, na tũrarora harĩa benefit nĩ ĩra outweigh the risk. Koguo in the process ya gũthondeka cancer nĩ tũgĩaga na so many side effects, na one of it nĩ osteoporosis. No rĩu nokĩo aheagwo nginya other supplements cia kũ-replenish back mwĩrĩ kana gũthondeka mwĩrĩ ũyũ o cancer treatment igĩthiaga na mbere. Yes. No massage nĩ teithagia? Massage nĩ njega mũno. Remember harĩa nĩ njugire atĩrĩrĩ hena kũganda ta sign and symptom ya ũrĩa arthritis yũkaga. Na ndauga kũganda kũrokania na kwaga kĩndũ gĩtagwo good circulation kana ũthii wa thakame handũ wega. Ũngĩka massage wateithĩrĩria area gũkorwo ĩgĩka kĩndũ gĩtagwo circulation hega. No ithuĩ rĩu kũrĩa thibitarĩ tugaga physiotherapy massage. Koguo treatment ya arthritis nĩ yendaga ĩgekwo hamwe na physiotherapy. Niĩ kĩara gĩakwa gĩa gatagatĩ guoko kwa right nĩ kĩnduraga mũno harĩa joint-inĩ. No ĩkorwo nĩ arthritis na ndĩna mĩaka 39? No ĩkorwo ya arthritis ĩranjĩrĩria, yes. 39 years kĩara kĩratura haha. Kĩratura haha. Ũrĩa njugire atĩrĩrĩ arthritis ndĩũkaga atĩ ĩgaturithia mwĩrĩ wothe, no ta ness nĩ ĩrĩa ya infection tondũ no harĩ arthritis ĩngĩ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ bacteria kana viruses. Arthritis ici igĩrĩ tũraria ũhoro wacio rĩ kĩanjagia kĩara kĩmwe rũciũ gĩgatura gĩkĩ kĩngĩ, na ndauga rũciũ ti rũciũ no gĩture kĩara kĩmwe mweri mũgima ukanyuaga to painkiller no ndũramenya what is happening harĩ kĩara kĩa next. So the point kana answer nĩ no ikorwo arthritis. The best tũthiĩ thibitarĩ tũrorwo. Haya, calcium nĩ kũrĩ supplements? Calcium nĩ kũrĩ supplements. No ndaigua tũratarĩrĩria njega nĩ iria citarĩ cia ndawa, citarĩ cia ukaciria he ũrĩa ũngĩciria? No ũcirie kuma kũrĩ raw food iria tũthondekaga thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na hangĩkorwo calcium ĩno nĩ nyihĩte rĩ
nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo supplementation ũkaheo supplements ciĩna minerals ici. Yes. Na tugaga supplement is a medicine. Yes. So ngiuga tũheanaga medicine ta supplement harĩ treatment ya arthritis rĩ nĩ ndacokia kĩũria kĩu. Haya kĩũria kĩngĩ ndũkĩhe namba. Good. Namba yakwa ndirandĩka haha onaniĩ nĩgetha tondũ no ngwĩtio na njĩtĩtio nĩ andũ aingĩ mũno. Mũno. 0721 nani ngwandĩkĩrwo haha 0721 902 613. Yes. 0721 902 613. Thank you mũno. Haya ta njĩra atĩrĩ take home no mũtinũke na kĩndũ. Now take home yakwa nĩ ĩno atĩ Royal Media nĩ maratũhe platform ta twĩ mandagĩtarĩ nĩgetha tũthondeki to advice athikĩrĩria aitũ nĩgetha mũthikĩrĩria agakoragwo mũndũ mũũgĩ atĩ aigua kaũndũ rĩ nĩ ekũhota gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Ndauga atĩa tigagai gwĩthondeka mĩciĩ, thiagai mũkona ndagĩtarĩ akamũthondeka mũtige kwĩhe ndawa thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Na ndokarati na maranjĩra ngũgeithie mũno ta mũndũ ũranjĩra etagwo Charles Succeed no atĩ wa kwao ndacoka nderwo nĩ Jane Muthoni pastor aranjĩra atĩrĩ geithia kairĩ kau nĩ gagwitũ Nyĩrĩ na nona Nyĩrĩ tũrĩ andũ athaka andũ nĩ makwenda mũno ndagĩtarĩ. Haya mũndũ gwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dailies rĩ aranjĩra nĩ akena mũno na maũndũ maingĩ ũragweta rĩ nĩ iguaga andũ makĩmwĩra anjĩra nĩ akena mũno gĩtheka andũ othe me mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgĩcoka njĩra atĩrĩrĩ tondũ ndagĩtarĩ ndagũthirwo nĩ ngari ngiunĩka magũrũ merĩ na ndĩrabatara kneecap ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ndĩrabatara kneecap rĩ nĩ karema hiti no ko hĩndĩ agĩire na accident rĩ nĩ agĩire na total damage ya karema hiti nĩguo getagwo. So nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo kneecap replacement nĩgetha tũcokie iru rĩu rĩkorwo rĩrĩa rĩarĩ. It's an artificial cap ĩgongagĩrwo thĩinĩ wa joint iria ya iru. Haya mũndũ wĩkĩrĩtwo cuma nĩ ũndũ wa accident rĩ nĩ aiguaga ruo tarĩ rwa arthritis Yes. No ũngĩtigithũkania ruo rwa arthritis na rwa cuma atĩa? Nĩ wagwetanĩrĩtwa cuma. Cuma ĩno nĩ yekĩrwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. He ũndũ njugire twĩkaga medical procedures imwe nĩgetha iteithie mwĩrĩ ona angĩkorwo mwĩrĩ ũcio no ũkorwo wĩna gathĩna kidogo. Hĩndĩ ĩrĩa cuma yekĩrwo rĩ cuma nĩ ikoragwo medically proven. We have different types. Gwĩ cuma imwe ciũkaga fake nĩkĩ gwĩ kĩndũ gĩtarĩ na counterfeit. Ũngĩkĩrwo cuma counterfeit rĩ ũgũtũra wĩiguaga ruo na heho kũgũrũ kũu. Yes. Nona mũthuri ũyũ woka tũruta wĩra nake nĩ ndamwona etagwo Kamau wa Kang'ethe. Ndĩmuonaga Kamau wa Kang'ethe kũhana atĩa? Nengera ici kahora na wakamwĩra Kamau akũrĩtie kĩũria rĩ reke wakamwĩra akũrĩtie kĩũria tondũ ndamenya na ciũria igĩrĩ ithatũ. He mũndũ anjĩra ngũria atĩrĩrĩ ndairĩkire collarbone nĩ rĩkũ? Collarbone haha nĩ haha ngĩkĩrwo metal plate my left hand guoko kwa motho koguo nĩ haya rĩu kaiheho ng'andaga mwena ũcio wothe nginyagia hip joint nĩkĩ gĩtũmi koguo aranjĩra etagwo Lena Wambui koguo kuma haha gũikũrũka ũguo na ekĩrĩtwo ha rĩu agandaga nginya hip joint nĩkĩ kĩkwarĩ thĩna auga ekĩrwo nĩ ũndũ wake was it an accident kana nĩ arthritis yarĩire ihĩndĩ ndanatwĩra no igekĩrwo collarbone 2018 fine no akorwo ekĩrĩtwo collarbone nĩ tondũ arthritis nĩ yarĩire collar ĩgĩthira okay ihĩndĩ rĩrĩ ũũ ĩrĩa ihĩndĩ kanina ĩkanina na nikio ndĩrauga tũthiĩ thibitarĩ on time ihĩndĩ nĩ rĩrĩkaga rĩgathira ndĩmuonia mbica ĩyo koguo nĩ rĩkagwo replacement. Now nĩ kĩndũ gĩekĩrwo nerve no korwo nĩ hutĩtio akwaga kũganda nĩkĩ angĩkorwo nerve nĩ ireka atĩ again tugaga arthritis nĩ tambaga ĩhana ta thangari arĩ na arthritis ya haha arthritis iyo nĩ ĩgũikũrũka nginya na kĩanda koguo no akorwo ena kĩndũ gĩtagwo arthritis ĩtambĩte na Gĩkũyũ. Yes. Rĩu ndĩrenda rĩu Kamau no ahote gũkũria kĩũria wega. Kamau ndagĩtarĩ Ann Kamunge rĩ wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Karatina rĩ thiĩ tũrakĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩrega nĩ gũka ndagĩtarĩ wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno Kamau. Rĩu rĩ niĩ nĩ thiaga bypass rĩmwe. Ndarigwo gout njĩragwo atĩ nĩ ndĩ mwana yo kuo. Ati diuma bypass na gout nĩma cikona-ini atĩa aya bypass rĩ bypass he kaũndũ tũthiaga gwĩka kana arĩa magĩthiaga he kaũndũ mathiaga gwĩka tũnyua gwĩtagwo kamvinyo na gũkerũra hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ gũkerũra rĩ nĩ alcohol tũkoragwo tũkĩnyua na ndikiugaga gũkĩnyua nĩ kũũru but kĩrĩa ũranyua nĩ kĩ alcohol thĩinĩ wa mwĩrĩ yathiĩ rĩ nĩ ĩkoragwo na faster metabolism
gukira kiria kingi giothe uriria ithitwo nikio wonaga ndagika igiri igithie ri ni athire haria msarani we mang'ani uriiro ni uthire haria koguo angikorwo niyo irathio muno gukira ri na ni utukanirie na nyama ri na nyama ino ti ya boiro aingi mariaga karaga gutarura gachoma tugiaga na byproduct iretwo uric acid kuma kwi nyama iria na ningi ni ukurutithia wira kidney ciaku muno tondu wanyua kamvinyo karathie kahitukite gathia kanogithitie kidney kio ratinda ugithuguma maita maingi uric acid iria ri ikaga kurutwo tondu mvinyo niguo ramba kurutwo mbere uric acid ino iguthie build it up na niyo ikuigwo thiini wa joint citu tukaenda gukagia na uric acid ikaya gukarehe gout so tutige kana tuthie na mbere ne ndirethia kuu ni mundu angenyua ri no nyuma mundu angenyua mai maingi njuga ati mundu angenyua mai maingi mahio na mandimu ona wanyua mfinyo ni mfinyo ona wakinya kuria no guo ri thio muno tiga kumitetera njoro tiga kumitetera thengio mundu ndagitari mathaa maitu ni mathira na mundu wangi wa studio ri marathio na mbere na uhoro wa urigitani na uhoro wa ugima wa mwiri muthenya wa umuthi tondu kwina ndagitari na ni ndenda gukwira ni ariku twina muthenya kwina ndagitari kinuthia Njenga na mundu gwitwo Kinuthia Njenga na mundu gwitwo Jane Wakahe one gynecologist nimekoma kirora maundu megi uhoro wa ugima wa mwiri na nginya uhoro wa nginya covid umeguthio na mbere na uhoro no weri ni ndira tugarikiriria nigugwita muthenya ungi turikiriria uhoro tondu ndanarikiriria makiria tuririaga ki good tondu irio ciina bata muno tondu ikorwo tuti kugiriria arthritis na kuria ri why do we wait nginya tugathie thibitari thank you muno that is true na nitwakena muno ni ndakena nani na karibu tena asante na tena ndimere atiriri haria tukirikiriria ri twari arthritis in general ni tukaria guturwo kwa mugongo wa njikariro tondu arthritis nene inyitaga mugongo wa njikariro makaremwo ni guthie na economy itore nginya hip replacement arthritis yoria yukaga nigetha tukamenya ni atia turikaga sciatic nerve na kuganda ku Kamau wacoka kuria kwenda karatinari ugeithani no rikaga cega twagerie kana hari tugithie hiriga tugithie retete komundo agera githie retete no ni ndiuga retete ndiga kugo horo Kamau aya inua asante thank you very much